Muciĩ kwa James Wachira ni andu a nyumba na arata magicakaya mwana wao Gerald Kamotho. Riboti cia gĩkuũ gĩa Kamotho ciamakinyĩire thikũ igĩrĩ thiru thutha wa kĩrĩa kũrerĩkana nĩ guthinikanio nĩ ikanga kuma mbathi-inĩ ĩrĩa yamukuĩte ya Sacco ya Zamzam ĩrĩa yumaga gĩthũrai kĩa 45 ĩrorete taũni ya Nairobi. Gerald nĩ arĩ na gĩkeno kĩingĩ mũno akiuma gũkũ. Niĩ ndarĩ ndware kana gaka kanini clinic. Rĩu ngiuma thibitarĩ nĩguo twatũnganire na mwanake ũngĩ. Akĩnjĩra tuikare thĩ na tati akĩnjũria kana he mũndũ hũrĩire thimũ ngĩmwĩra hatirĩ. Rĩu nĩguo anjĩrire atĩ nĩguo kĩndũ gĩkĩnjũka ngĩmũria kwani mũthuri wakwa anyitĩtwo nĩ borithi akĩnjĩra ngĩmũria kwa akĩnjĩra Kasarani agĩcoka rĩu agĩcenjia akĩnjĩra ti kũnyitwo nĩ ahũrĩrwo thimũ ĩrwo Gerald nĩ ona mũtino na nĩ akua. Family yake ndĩrĩrataũkwo nĩ ũrĩa gwathire nĩguo ngero ĩno ĩhanĩke, ona gũtuĩka athii angĩ arĩa marĩ ngari-inĩ ĩyo nĩo mahũrire riboti ceceni-inĩ ya borithi ya Kasarani. Tondũ hatikĩrĩ ngari ya gũthanire nĩgetha tũkĩrwo yuma impact na hatirĩ mũndũ ũngĩ wa gũthirwo ngari-inĩ rĩ, kũngĩhoteka atĩa no mũndũ ũmwe woima ngari na nĩwe wagwa, na ĩngĩhoteka atĩ gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ ya gũtha ko nĩ kĩndũ ya gũthĩte kana kĩrũgũka ya gũthĩte nĩ ũndũ ũngĩ. Mũtino ũcio wahanĩkĩire barabara-inĩ nene ya Thika gatagatĩ ka Roysambu na gĩthũrai gĩa 45 kũrĩa mbathi ĩyo yanyitirwo na ndereba wayo agĩikio ngono nĩ borithi a Kasarani. I want justice for Gerald, nothing else. Nothing else. In me, I just want justice for Gerald, nothing else. Family ino igicakaya yetereire afitha a borithi a ceceni ya Kasarani guteithĩrĩria harĩ ũthuthuria makĩria ona gũtuĩka thikũ igĩrĩ thutha wa mũtino matatũ ĩyo ndĩrĩ moko-inĩ ma watho. Mũthenya o ũmwe tu thutha wa ngero ĩno kũhanĩka ũthuthuria witũ gũkũ borithi ya ceceni ya Kasarani ũronania atĩ matatũ ĩrĩa ĩracukĩrwo gũkorwo nĩ ĩratabanirie ngero ĩno nĩ ĩrĩkĩtie kũrekererio na nĩ ĩmwe ĩrĩa ĩbatiĩ gũkorwo ĩgĩtũmĩka harĩ ũira. Tũkĩaranĩria na njĩra ya thimũ OCPD wa Kasarani aratumenyithia atĩ ndereba nĩ arekereirio na mbondi ya borithi ya shilingi 60,000. Driver alishikwa na akapewa cash bail. So ako nje wakati kesi bado inaendelea na uchunguzi. Kũringana na gatiba ya bũrũri na watho wa barabara mwikuirwo no arekio na mbĩrũ acoke anyitwo kũrũmĩrĩra watho wa igoti no ngari yũragĩte mũndũ ndĩbatiĩ kũrekererio. Na tũkĩkĩrwo ikanga nĩ rĩorire na nĩ atĩrĩrĩ ikanga rĩakĩũrire nĩ kĩako hatiarĩ na mahĩtia. Rĩtingĩagĩikarire hau na kwakĩrĩ na witness rĩkĩoneke tirio rĩkĩgũithirie mwanake. Mwaka mũthiru matatũ o ĩno nĩ cukagĩrwo atĩ nĩ acũngĩrĩirie gĩkuũ kĩa mũrutwo ũmwe hakuhĩ na kĩharo gĩa Kasarani na thutha wayo kũrekio ĩkĩhakwo rangi ũngĩ. Njama cia athii gũkuĩra ngari-inĩ cia ũkui wa mũingĩ na kũrekererio kwa ngari na aruti wĩra acio nĩ itũmĩte mũingĩ werekerie marakara na ciũria kũrĩ honge cia ũgitĩri na iria ithũrimaga mawatho ma barabara. Ngiribotera Inooro TV njĩtagwo Wanjikũ wa Kimani.